Twathi na mbere muno kumunyita ogeni thiini wa tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV hena ndumiriri rakinya cia guthekania muno si hai njenga salimia wakorino langu nasema hivi wa Kenya contractors ni obvious sana, that's why tunaletewa wa China cause akipewa contract ya kujenga kama ni barabara anajenga haraka aku please with 1 year imeharibika. Corruption itatumaliza nigorauga Kimuri yo excellent, thank you very much. Koro SGR yanegerirwo ndikugania kama ugati that literally construction ndegire yambiriria akauga the lady is so informed araktor kuria from Kahiga from Utawala. Morning Derito Njenga Kimuri naipenda sana hao wakorino ni siwanipe nafasi ya kigosho moja ada ukakoina ate tumahe nafasi marigithie kigosho kimwe maitho no muririgithia rwimbo. Hi Mike and Derito, say hi to Wagithomos nipe namba ya dagitari wa World Bank, thank you. Jabaya wira mwina Mike ni tumwendete muno, thank you, ni muruta wira mwega, asante sana. Do appreciate Mike and Waihora. Mr. Masharia anasema ukweli SGR utari na ngiri 10 we driver ndungiandikwo na ni wa na wira wa Mason no ngiagia urute ciringi 2,000 to 10k uhakane niguo wandikwo. Akori atiri na sasa engineers wanatoa ngapi? Na we mandikite aga ma engineer 800 goko acha turero maundu macio. Tuna Dr. David Waigwa wa Ashira kuma World Bank, nige twena Ann Jogona kuma Solidad Network, damehetia ogakienoga hamwe na wakiri Abraham Masharia. Atirire dagitari ukutucokeria ciuria igiri. Why East, why China? Tondu ne beca tuheagwo tuho kana ni raithi gutuhaka kiu ni kia mbere. Taro na maroiga atirire Michael najo kuna ndo mekomaka no ndo ne tugire Kimuri is a university tuge mundu wa kwaria cia bukwarie na kiuria ungi kwaria cia SGR akari tiko toige kwa twika atirire taru dry port kwa muhiano ndio kana mwiritwo mu support dry port argument ira twika atirire mugunda ukagurwo kuma kuri andu kindu 2.5 billion beca cia raithi etiguo no tugacoka tukerwo riri China nega tuhe beca cia gwaka dry port. Uri uragurire mugunda kuma kuri peasant farmers ugatuka mugunda ucio ni wa niwe wendia akendia like bilioni 6 no turathie Michael kugwa tuka mugunda uria wagurwo ri ni kindu bilioni 3 riu ningi dry port icoke yako riu kwi mundu wa make like 2 billion or 3 no tugacoka tukerwo atiriri hi bururi wa Kenya ri thiri ni mwega no riu twina Michael turai na kinugu kia 100 igia thiri na coro tondu arethekia haria mena miri makuite kinugu kia 100 rimwe ria thiri riu maburi maya ri nikio megutura mari o thutha na hotonaga Obama akiuga imbalance of trade tondu kai matangio kahua gaitu kai matangio chai witu kai matangio mahua maitu ma beniko na ithuiri magioke matwakire dry port kana meke SGR ha ni horo na maburi maingi manyauthi na maria marakura marashigirira China tondu ni raithi kuhakwo kana kuhakana gukira kugera njira cia World Bank natuge uguo maragerera China and the East, mainly China right now tondu Japan matigweka uguo na JICA ni tondu wa proposal yo Masharia about inefficiencies. So take an example ya project ya dry port, right? So for you gakoba besha toto toto for that particular project. No ya project yo ome breakdown okor you 100 billion, the real debt should have been about 30 billion. No ni todo mudu oya mugoda wedia oya agora raithi awedia and the reason bakoragwo ni kindu in the private sector tumetaga insider trading ni uramenya gwe kindu kirekeka, so you go beforehand, right? You facilitate the transaction when you ukamenya ati thirikari ni roka ni marenda gweka project okera your friend because you're the minister kana you're the PS kana you're whoever by the way tureka project na tureciria redi kugerera guku thi wajie kugura migunda right kathi ukagura migunda riria tondu no waheirwo feasibility study
kirorerie kuhituka haha riu mukagura migunda mingi riu muga compensate and you sell it above market value. Now this is the aspect ya inefficiencies in a lot of developed countries, right? You're compensated fairly, right? In terms of thirikari deguka igure mugunda above the market value. Okwa mugunda uma 100 billion, right? Inyo mukinyagera project kutigirira icio mbeca ile turaheana. Yeah, in our projects to okoro kuma tuge ne fara gwakagwo na project cia some of these other development agencies, right? Kiria uthiaga in the structures they could make sure ati andu aria migunda ya mwagura ma compensate fairly. Competitively. Yeah, competitively. Although in other countries and in some, even if it has happened in parts of Kenya, ni mego kana na mukaigatado. Mukamaruta migunda-ini yao mukoya migunda na mutinagura no mukenderia thirikari as part of the loan. That also happens, right? In tondu okorado matironania title deed, it's also very difficult. Kind of, you're powerful, you're a government. But here what's happening neno ya inefficiency ya kwaga a system that is able to check and balance to make sure that there's no cheating happening. So see, the reason why inefficiency and corruption is corruption cannot exist. Cannot exist in a vacuum, right? It needs a system to support it, and that system inefficiency, right? So you don't know what's going on. Where morigo to better NYS, but you're finding out after the fact, right? If the system is working, right, at the first audit, mekuga, by the way, hebesha shiuma tutiraga 1 billion hebesha griemwe ne athie loan ne athie account etafaitere gothie, and the system catches it, right? Then the person who is auditing, right, akauga, by the way, right? No, here the inefficiency, you either everybody is involved in terms from the auditor all the way down. So right? So together we find out better share NYS and share your external audited echo much later, right? Internal audit gekore itondo hanu hofataire mukiaje kwa rest adore ufataire kwa internal auditor wa mbere uria wa audit akimenya besha itireho, right? Na agekira. Yeah. So, and then, then you move on. Then that's how it's, but, iko yuoka igwa, adoa ne mashokia bukamarekera kana, whatever, you go there and you don't really know. And the other part of it is for us, it's the lack of the prosecution, right? Yate mudru yokuya, but nothing happens. And that becomes a problem. And it's, in order to change that mentality, it will take, it's a generational change, but we have to build the efficiency part. The efficiency will be the all answers, but it's just a tool, right? It will help us start changing the conversation. Na inyo mukirora ni muramaka mukana ati inyo mugioka weka final audit kana external audit mugoka mugakora haha this is a red flag na thini wa auditing ino ni flag yagirwo ni kuonekana tene muno. Ndiokanire kana mundu akimikomera ni muramaka ni murakorwo mukimariria. See, ukirora for Kenya na in comparison to other countries, we get a Sierra Leone where the development capacity is completely different. Ado Kenya ni mathomete, like in terms of the paperwork, right? Kana ni CPA, kana ni CFA, kana whatever, we have competent, educated individuals. Ona monene agioka okire again a daimoni shishagire mugabe auge ado of the foreigners maume, right? The country will continue to we may hit a pothole, right? But you move on very quickly because we have the capacity. The problem is on a Tokuga debt, 58%. If you were to take a look at the real debt, the actual money that we owe is probably 20, maybe 30% max. Ishi gigorore nidia shia to corruption and inefficiencies. That's why Kide project in 2015 had to aroraga infrastructure management. Now kirora for every dollar spent on infrastructure in Kenya, what percent goes to corruption, right? You know that in $1. It's about 44%, right? Of a dollar. Yeah. So according to the GMW, 44 cents iroreda just corruption. Ishi ge nisho iraka fara 56%. Project. Na wana mundu ukikuria tugikara tugiguthiene ugakora ati kuma Jubilee ingera 2013 mari 1.7 trillion
thaici tũrona 5.1 rĩu rĩ koguo nĩ kuga atĩa atĩ mbeca icio nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrorwo tondũ imwe tũrerwo nĩ concessions cia mĩaka 30 wĩna kũrĩa warora expert ĩrĩa wĩnayo ndiũ kana makũhũragĩra thimũ rĩ nĩ ũiguo kĩrĩa bũrũri ũyũ tha atĩ tũkiuga kwĩna SGR kwĩna Thika Road kwĩna kĩna no guo ũragweta $44 ni mbeca ithite mihuko-inĩ ya arũme. So you know as a country we have taken aspect of development development by infrastructure. Okay, todo, and it's needed. All you have to do is sit in traffic jam in Nairobi or Kamenya. Yes, we need more roads, right? So, but you take a look at the amount by the way, Kilimani joke dashigana todo diramenya traffic. It will take too long. So you take a look at all the productivity hours that are lost traffic jam. Right, the diaspora, right, you see 2-3 hours, right, every day, right, otarare ho wasted career tiate we na family tiate we mushie you know carry ya dwanyu kara dore wera or carry to matata we just lost. So infrastructure is needed, right, because we have lagged very behind. The question becomes is, can we do it more efficiently, not to get this infrastructure efficiently? And the other part of the question, why do we need to borrow? Right? Or why do we need to borrow so much? And the reason why we are borrowing so much is we have a lot of inefficiencies. So, all for issue the ne boroga. There's nothing unique about that. Because forodi besha shia forodi tio kagata besha shia kura menya iroka guaranteed mwisho wa mwezi na iroka this amount, right? So on a tuge kureha mushara, forodi will get into what's called short-term borrowing. Negede rehe mushara to ndira menya besha shia revenue authority iraigira March no mushara wa February iturafatara kureha. So it goes on the market, borrows, right? Besha shaigira March re ukashokia, right? So, but that is for etagwo borrowing ya cash flow, right? But you liquidity. But you find that the country is borrowing in short-term borrowing for things that you shouldn't short-term borrow for, right? Oreka long-term planning, no raho dera short-term borrowing, right? Oraka fara na short. And what happens is besha idia turare in interest rates. It's just skyrocket. 800 million. Yeah, I don't know the exact number, but it's a big sum, right? Ate kwa tukate Kenya turahoya turakomba bia kuriha maroni maria interests ya maroni maria tukombete. So you know, the extreme case nego kinya haria Zimbabwe kinyete, where your debt becomes so unsustainable that your currency just falls, right? Now, the reason the economy has been growing steadily at around 5 to 6%, right? In 2014, Kenya became a low middle income country, right? By the sheer numbers, there is growth, right? No, mama jiraga okodra hota ko budget shiringi gana rimwe ona waheyo million. Right? And that's the issue that we have. We just have poor budgeting mechanisms. Ati Kenya ni rakora ati ona tugithuguna gugu turathugunwo ona tukiragwo urona ntamia tutwikita miatu ona tukiragwo ati ni ihinda ria kahinde merukana nio marire nyama magitutigiria ihinde ati ni ihinda ria kahinde meruka, at least no ahe mwihoko no age mwihoko ndage mwihoko ni kirendeka ni guthererwo tondu ndiuragia mathire maya ri niki turona tondu ndi cia gikombo na ni kurikana tukeria na hako. We need a national conversation harry borrowing ya national debt tondu tugikombaga niguo ni tukari hari ndia kwa iwe na kinugo kia ngirigana na une ni kuingiria riu bati kuri haigana ria 50 koguo we ciko jabal na oke koguo kuwe na kindu irwagiri ta 500 ni riu na ndingeria ciakwa ndirakinyire mwe no heldu dress iria tugiuka turore atiriri twarora thiini wa panel ino and especially guests aituri ni beũ njithi so to speak ni beũ njithi koguo ri ugire ura deal na Wanjiko
yeah Wanjikũ rĩu arĩ ahingo ya Moi Wanjikũ acokire agĩciara Cikũ yeah na Cikũ rĩ aracoka aragĩa tũciks Nĩguo koguo twĩna Wanjikũ ũrĩa weciragia atĩ reke tũgĩe na gĩthomo reke tũingate kĩndũ gĩtĩtwo ũkĩa na kĩndũ gĩtĩtwo ndwari ignorance, disease and poverty yeah ũcio nĩwe Wanjikũ ũrĩa tuoĩ no haha rĩ twĩna Shiks ũikarĩte haha Wanjikũ acokire agĩciara Cikũ Cikũ rauga atĩrĩrĩ nĩ ndathoma tondũ andũ matwarirwo thukuru piũ magĩthoma na Cikũ akiuga atĩrĩrĩ na nyingĩ rĩ nĩ ndeheria mĩrimũ ĩno polio a malaria rĩu ũcio tindo iratinda igĩtũthĩnia no nĩ akinyĩte handũ ndarĩ na mbeca ũcio nĩ Cikũ nake Shiks aroka Shiks oya thimũ ĩno rĩ nĩ ekũhota gũthondeka mbeca narua mũno egwĩka kaũndũ kanini na nĩ egũthondeka mbeca na gĩkombaga na nĩ mũthomu nĩ ũronire arĩa maranyitirwo na sim card swap thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ko nĩ mũndũ mũthomu ũrahota gũikara thĩ ageka ũndũ yeah ogo nĩ ndwari rĩ araingĩra haha na nĩ ekũhota nginya gwĩ self medicate ekũingĩra tu Google thuma Google no ĩtũme wĩte nginya mũhunjia kũhoere wanjia kũ Google mũrimũ waku koguo Shiks agakinya handũ nake nĩ mũndũ very intelligent na Shiks nyingĩ kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ mũndũ wa instant coffee nĩ mũndũ I want it now I want it today I want it now mũkĩmabundithia kũrĩa tondũ aingĩ ao rĩu marona tĩri magethithi mũkũrĩ mũramaruta atĩa atĩ the world is changing no nginyagia tũthi na mbere kũrĩa no nginyagia tũthi na mbere na kũnyua no the world is changing to a point that our Shiks ya matirenda mawĩra maya how do you bring it ĩtuĩke atĩ nĩ maiganĩra na nĩ mekũhota gwĩka ũguo mũramabundithia Well, hena ũndũ tũtangĩagiu naguo that the main drivers of the economy are the young people. Nĩ ayũreta Shiks. Because one, ũrĩa uga they are very energetic. Two, they are very innovative and they have got time with them as in mena kahinda karĩa mangĩserve bũrũri ũyũ naguo. But unfortunately ũguo uga they want like instant. They want microwave generation. Yes, they want it like now and now. I think how we can address this, it's a matter of Shiks mwenyewe accept the current situation and where we are. Because warona white collar jobs iria ithuothe tũrakienda rĩ it's very unfair. It's a system that is very unfair to the Shiks. Why? Because every advert yekirwo rĩ 5 years experience or above. Shiks ũyũ nĩ hĩndĩ ya graduate. So where do you expect her to get the experience? If at all you do not give her the opportunity to serve, and then she gets the experience from there. You get it? So Shiks rĩu kĩrĩa gũbatara nakĩo, we call it an adaptive mechanism. Wĩra ũyũ ũtarendekana rĩ, ũyũ ũtarĩ white collar jobs rĩ, innovations are there. Nĩ to grow it. Koguo you can do it and not dirt your hands. No ũrute na ndũkagĩe gĩko kĩu ũretigĩra. As in there is always an innovative way out. Na haha niho Shiks rĩu arokĩra. Nikĩo twĩna innovations nyingĩ few. Nginya in agriculture there is a lot of innovations. Ta rĩu mũrĩmi ũkũrĩma kĩndũ na hydroponic rĩ. Hydroponics, ngwĩciragia. Na tĩri handũ ahutania naguo. Hatirĩ handũ ahutania na tĩri ona ha. So it's about us to embrace the innovations that are there and the systems that at least make our life easier. If you go to the Netherlands, they are very good in agriculture, they have mechanized everything. And the richest person, the richest person in Enel, ni mũrĩmi. Netherlands. Yes, the farmer is the richest person. How are they doing it? Ni wĩra ũrĩa ithuĩ twerwo tũtirawenda. It's about how do we embrace the innovations that are coming up. Yes, de mũrĩmi. Wega biũ ũrongora mũgũnda. Niĩ no nyende kuona twĩna njega. Tũkĩka tũma ndĩũrie neterere Michael. Like now twarie tũgĩcoka nyũmba. Nĩũkĩrĩgĩ twaingĩra ũguo tũrania atĩrĩrĩ. Mũiko ingĩrire gĩtĩ-inĩ 2003 to date. Nĩkuo? True or false? True.
well uthamaki ukoragwo uri wake kahua gatinokira macani mawa ma beni horticulture maundu macio mothe ukiuria atiriri education system na resource tau twaririe Kamau mauma na Njoroge mauma na Arekishara wa Jomo Kenyatta uhoro wigie cai kutukikatia tutumire institutions iria twina cio as a resource ya kurehe guo gweta uhoro wigie technology na innovation niko tukauga atiri ati gutinda muthenya mugima ngicimba no ndumire hydroponics kana aquaculture ngianjiriria njugire atiriri we are our own enemies because we believe in so much in outsourcing we do not believe in our own expertise. Jomo Kenyatta is the premier university of technology. Yes, and they have all these solutions. For example, here an example. Hena murimu ragiite arimi muno wa bebe. Ura wa igunyo? Yes, no, murimu igunyo ne pest. Twari uhoro wa igunyo wa murimu. Yetagwo maize lethal necrosis. Oh. Mbimu cio ri turacokire uratugia turetha experts matuteithie uria murimu uyu ngithira. But if you go to your statistics, they know you carry the former carry ya wonete like 37 years ago. Hey, carry no ya. Yes. So they had the solutions like 37 years ago, but when the problem came, what did we do? Wajira kigunyo ti murimu. Acha kigunyo ni pest. Gikithagethaga. Dani murimu. Zunic. Ni itago zonic ka zunic. Riu kiu ni kirathi kingi tukuingira baadaye. Riu ndamurora ngona Wanjiko chicks. Turagirie kuga ati solutions We have solutions. It's about believing in ourselves na gwitikiria systems citu cirute wira. We must not outsource. We must change our thinking. Mwiciririe witu ni rotten. Handu tana iguana nawe ati no urime. Interject how I think it's very important to point out as a country our economy to hana. And right now as we speak, as for 2017 data, 61% of the economy is in agriculture. Sure. Right? That's they know are they? No. 61% in Kenya. Yeah. 61% of the economy, right, output is in agriculture, right? Only 6.7 is in industry, right? Which is a very small percentage. Now, idue as youth as your meta chicks to curera kiria, you know, this wera wa moko kiria tratiga besha nyingi bono behind. Because one thing, as I was telling you yesterday, one thing is fact. I can say this either professionally in my opinion or in my personal opinion, I don't know muhakamare na manyue. There's nothing that will change or mudenya in a lifetime. Right. These are luxuries. These are not necessities. Right? Dajia go thina ri ino niyo igukoro ya mbere gute. Alafu eno, right? Bado no bebe na gima na githeri, ba icio no muhaka. No ginyore. No muhaka, yeah. So when you realize that as an individual, there's a guarantee aspect of return. Ati okro if you invest in agriculture and food, besha de gushoka. Wata ko invest in dimo okiuga ati uri ogutonga uhigure biashara, right? But this when economy fluctuates, ino niyo ikoragwo ya mbere andu kwamba gutiga. Kauga you know na gari yo ndirendaga Prado ri yo tio you know, but agriculture is big. Now what she's saying, the important part is that the youth are innovative. Ite told what was it last year, kana this year andu aria maraire fegi thika, right? Engineers by borrowing under. I mean just the brilliance of it, right? Now imagine if they can moye otogoshio wa the mind and put it in agriculture, right? Just how far they can go, right? There's so much you can do, right, in agriculture, and that's where I think as Safegi kana, you know, Solidad, right? I got the idea for a reason that we're having a youth summit on August 13th and 14th in St. Paul's, right? And part of conversation is trader jobs and the future of jobs. And we want St. Paul's University. Yeah, we want to destigmatize vocational jobs and agribusiness especially. How ni hotogore no ado marauma, you know, in their farms magoka na irofi kushire ni hotoga no ni thina maroka kuria. Yeah. Hekauru gwenda kuga na Dr. Wachira haha uturorere muno World Bank tondu tucoke hare ha China. Ithuĩ ta Kenya ri niki tungihe China.
imbalance of trade. Twina kahua gaitu, twina mashani, twina horticulture. No matter how much president yekuoneka ya unfair, kahua ni turarima, mashani ni turarima, no shaina moka metha-inĩ rĩ matwĩra twĩna engineers na twĩna technology ya kũmwakĩra bararĩ tũmeraga ithuĩ tũkũmũneke. We are not negotiating on an equal balance. Balance of trade. Na Obama tũrago igaga. Mũthamaki nĩ aretigĩra kuona ũtarateithia Gĩkũyũ. No bũrũri macani maga gũkũra rĩ nĩ bũrũri ũgwĩka atĩa? Ũkũgwa Gĩkũyũ. Kahũa kaga gwĩka atĩa gũkũra rĩ ti Mũgĩkũyũ ũkũgwa nĩ bũrũri. Warora andũ arĩa tũra export indo kũrĩ o rĩ ti China. Ni East Africa, Uganda, Tanzania, Rwanda, US, UK. Aya nĩ andũ arĩa tũngĩrahũra biacara on an equal basis. No China moka matwĩra tũramũhe bilioni 15 cia barabara. Woigua 10 nĩ ũranyihia mũno. Nĩ magana matatũ. Tuge tũtirarĩha o bilioni o mweri ya SGR. Na mweri mandĩkĩte andũ 5,000. 5,000 Chinese arĩa maruta wĩra kĩ? Na nĩwe moka magaka compound ciao mariaga irio ciao kila na irio ciao nĩ maragũra kwa mararehe kuma kwao na ndege ciao negotiators ara maratu negotiatera ona bullet ici ciothe kweli kubwa SGR rĩ ibatie kwĩrwo China SGR. Everything is China Railways. Nĩ tuikare thĩ tũmere atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũthondeka kĩ kahũa gũkũ. We ndio kita international relations. Yes. Tũmekũragĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ. Unless then we are represented by buffoons. Gĩtũ ndũrĩ Michael China karogama mwena ũyũ. Ĩtiguo. Kenya karogama mwena ũyũ. You negotiate. Gĩtũ ti mbeca cia maheni kana cia tũhũ. Kai tu representagwo nĩ buffoons matarata kũra interest cia bũrũri mauge atĩrĩrĩ well nĩ mbeca ici na ithuĩ rĩ kahũa gaitũ mũgũre very basic ndio train of thought ĩrĩa uma nayo atĩ mwatũrehera mbia cia kahũa rĩ na ithuĩ tũgũrĩre iki tũgũrĩre kahũa gaitũ muthie mu process na muandike made in Kenya na mwambie gwĩka atĩa no na mangĩgũra no ũndũ manemu ũrĩa mekwenda no thĩna ũgokĩra haha niĩ nĩ niĩ ndaikara thĩ ndeka feasibility study ya SGR ndina interest cia bũrũri ndina interest ciakwa ũguo ndarehe mũcaina China ĩkaga niguo no meka feasibility study no ngĩtindĩka deal ĩno rĩ interest ciakwa ti cia bũrũri nĩ ciakwa what is my percentage here mũcaina rĩ oka ndarodona oka nĩ ũndũ wa interest cia Kenya oka nĩ ũndũ wa interest cia kĩ we mwenye no ra represent interest citũ nĩ atige kuga atĩrĩrĩ deal ĩno ko nĩ ya bilioni 3 nĩgetha mũheo no nginya mwambe mũige bilioni 2 ha atengania no nĩguo biacara citũ irahũrwo nĩgetha mũheo deal ĩno nĩ ngũmũtindĩkĩra no na inyuĩ mwambe mũige niĩ njaragia na niĩ njoyaga thimũ ũguo ndahũrĩra minister ndĩmũhũrĩre no kĩgĩna gĩakwa mũige ha mũndũ China ĩgĩũka rĩ moka on a basis ya rĩrĩ these are cheap people ketumanengera ici ketubane ici ciao no magacoka magatop up jigua macoka iria mamũrĩha macoka magatop up ici ciao igĩrĩ igacoka cirĩ 10 na kahũa gaitũ twatigwo onake onako macani maitũ twatigwo onake horticulture itũ rĩ ona ndigwĩciria rĩu mĩgũnda nĩ ĩtindagĩrĩrwo the president created EPZs export processing zones njira mũyuthi mũcemanĩtie nake ũreciria about export processing zones no ũrĩa Michael akoragio ũhoro wa chicks rĩ ta njira atĩrĩrĩ an mwena wakiri hamwe na ndagĩtarĩ ũcoke wĩraga chicks atĩrĩrĩ atĩ gacoke tĩri-inĩ yeti kwĩna mũndũ ũroiga atĩ nĩ ngahũra thimũ moyote nda rĩu chiko nake acoke mũgũnda nĩũkana wanyita Michael no because we have killed this industry na irakirwo na narrative ya rĩrĩ muthamaki ni Mũgĩkũyũ rĩu no Agĩkũyũ matingĩka atĩa nĩo mena ũthamaki rĩu ũkona atĩrĩrĩ onake na tũmwarĩrie nĩ arenda ku neglect industry ĩrĩkũ ya macani ya kahũa ya horticulture nĩgetha ndakona ũtarali nake na mwena wa Gĩkũyũ mwena muno atige ihinda rigana atĩa no mane atĩ mwena ũyũ ũrerwo atĩ alali ni wa Gĩkũyũ kĩao rĩ nĩguo ũrarũgamia kĩ nĩguo ũrarũgamia economy ya bũrũri rĩu mũthamaki no nginya akorwo bold enough kuga atĩrĩrĩ we have reports gwĩciria commission iria ithondeketwo cia kahũa na macani na agriculture horticulture nĩ nyingĩ mũno we have the best results ũguo ũraigua ani akiuga the reports are there cia mĩaka 20 mĩaka 30 cironania atĩrĩrĩ kahũa gaitũ tũngĩgathondeka ũũ nĩgeka atĩa nĩ karũgamia ya professor Kĩona ndĩnyita mĩaka 2 no icio cithiaga ikaigwo ciaigwo rĩ ũgũkora those reports ta ikũmi hau they have systems cia gũthondeka economy no ciakinya harĩ igakora mũndũ ũngĩ wĩna interest yake akauga atĩrĩrĩ ona kahũa gaka twathondeka rĩ niĩ kahũa karĩa nyendagia
India nigeka atia wira wakwa ni weka atia no athira na nikio rakoraga bururi witu tene nyumba iria nene town ri cirari cia cooperative societies ugakora cooperative gataka-ini ki nicio cina nyumba iriku cooperative societies icio cithite ciendetie nyumba icio riu urakora nyumba ni ya Njenga ni ya Ndiritu ni ya Wachira tondu uyu ri no ura facilitate these mega projects tukoraga mundu uria wi kuria thi na nikio rona bururi witu ona education system itu gutire muyuthi urathoma athie UPZ thiku icio na guthomera wakiri ni gute niguo kurerwo guthomera wakiri kana uthome political science political economics uture wafici you go to the university do a procurement course diploma kana certificate facilitate the process na ndio ndimugeithie ni Dr. Kiari ni professor wa procurement ni mukurino witu atata ni mukurino witu athomithagia Dedan Kimathi athomithagia Dedan Kimathi University wena mwana kirajirire ati araria ke neurosurgeon no ona ati muiritu oimira na bia cia NYS na makonia ari na gutie kundu aratwarwo ri aracenjiria arauge gwika procurement na ti niguo akandikwo niguo atuike muici mwega tenderpreneur denda tuikirie tugicoka na he kiurio kiega muno ati kana tukoragwo na igege cia andu iria tutumaga ni acio leta buffoons igege cia andu ni tukurania atiriri tugugika atia tucenjie ithui andu anyinyi tutuike ati ni ithui tugucenjia na atiriri ithui tukuoya bururi uyu na tunengerwo wathani na tunengerwo utongoria na tukorwo ni ithui turi atongoria ati maundu maria mekagwo na kuthutha tutigekaga niguo turania atiriri ati hydroponics ri wikuo Wanjiko oi kurima na homa Shiko akianjia guturehera kindu nyamu ici greenhouse na ke Shix riu ni hydroponics ati haria ikarite uguo ni arona urona makire mathamaki aquaculture na nikihena andu marauga atiriri ati megwikiragia tuka koina Kimuri gitire kiaina ati tondu mona kuri no muici kugura cia wagithomo ati tukuria kinya githungu timena ihembe haria mundu auta wa World Bank to kinyarie gikuyu ekuria kinya githungu giothe thiino na twina wakiri na East Africa ituko katuikiria andu ni makenete muno ni ukomwe haha makauga mamuonire meciria muoka kwaria cia roho no macoka makora mwe thiini wa roho muno na maigo ndakena na mauga tutige kumwita aroti tumwite oroti tondu murorota maundu maria magire amuriki santi tabarira ya Kimuri tucoka tukurora mamwe ma maundu maria muratwandikira na maoni manyu coke tugioke tugitirihaga na kiugo kia mwihoko thiini wa muthenya wa umuthi reke tuikirie